Mururungano wa mbeũ njĩthĩ gũkũ Nairobi muthenya wa ira no ũthiĩte na mbere na kũnyitwo mbaru nĩ AKENYA na ikundi citiganĩte makĩgano ta njorua cia gũkũra bũrũri kuma moko-inĩ ma ũtongoria mũru. Gĩkundi kĩa ahũri biacara gũkũ Nairobi nĩ morotete maabitha a borithi nĩ gũtharĩkĩra na gũthararia mũrũrũngano ũrĩa moigĩte ũrarĩ wa thayũ. Yesterday's protest, no shop was looted. Those young men, nobody had a stone. Nobody lobbed any stone to the police. This is the police, and I blame the police because they're the ones who messed the whole day yesterday, even for the business people. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Alfred Kamau nĩ arutĩire thirikari mũkana wa gũtherema kwa ũregani wa ũtongoria kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ wona mathiĩ na mbere na kũmagagia na kũmatharĩkĩra magĩtia ihoto ciao. Na tũheana thirikari anake acio matiko na mbara na matirĩ na ũru matige kũmahũra na matia gas na kũmahũra na maĩ ũcio nĩ ũcogothi. Anake acio marekwo meke maandamano tondũ watho wa katiba nĩ umetĩkĩrĩtie na nĩkĩo nĩ othe marekererio Hawaii gũtirĩ mũndũ watwo igoti tondũ mũgũthi kũmathitanga naki. Rebellion and revolutions come from those young men all over the world. Mũrũrũngano ũyũ ningĩ nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ kĩama gĩa gĩbũrũri kĩa Liberal kĩrĩa kĩũrĩtie thirikari kũrekereria arĩa othe maraikirio ngono makĩũria thirikari gũthikĩrĩria mateta ma mbeũ njĩthĩ. Tũrĩ akenu mũno nĩ anake acio no tũkũmahoya moka gwĩka maandamano biacara citũ nĩ affectagwo mũno tũkũmahoya magakorwo me peaceful na tondũ maheagwo mwahoya marũa nĩ mũheagwo kũrĩa mũgũthiĩ gwĩka demonstrations rĩ magathiĩ mageka demonstration kũrĩa mahetwo nĩ thirikari no tũgĩkũ kana kũrĩa kĩanda gũthũkia biacara. Ũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩ ũrĩtie President William Ruto kũhũthĩria mbeũ njĩthĩ mũrigo wa magoti na kũmahe kamweke ga kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. No thirikari nĩ yerĩire AKENYA maũndũ maingĩ mũno mega na tũgĩtĩkĩra ũguo na ndikuga nĩ twahenirio tondũ tũrĩ na mwĩhoko no mĩaka ĩrĩ down the road tutionete umithio wa maũndũ marĩa thirikari yo yairĩire mama mboga na boda na hasla. Ciĩgiĩ ũteti wa gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri gĩkundi kĩa ahũri biacara nĩ gĩũkĩrĩire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ kũmatiganĩria na gwĩkuruhania na kambĩini cia tene. Kariũbangi kũra momoro nyũmba cia andũ acio arauga nĩ agema ndararia ũmũthĩ ũyũ anakĩtwe matirĩ mawĩra ndararia ũmũthĩ ũyũ anake aitũ mena maciria magoti-inĩ Nyĩrĩ maumaga kũrĩa guothe Kenya ng'ima gũthiĩ cira ũtarĩ ho ndaragia twacemania twĩ mũngĩkĩ no nginya mbe atwĩre sorry kuma hĩndĩ ĩrĩa watuĩkire shareholder wa thirikari ĩno project iria Uhuru anjĩrĩirie ta barabara cia mau thirikari ĩcitwarithagia na mbere tera ira ngoro ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ uma ngari igũrũ hakikisha project icio nĩ ciarĩka na rũrĩrĩ nĩ rwathiĩ na mbere. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ.